ya gocho le hitali gerera le akumba kiho kia gai kiho kire kuoyo go de taida ya adu akai na kiho getu na ya jera de na wete kiho mudanya wa umode ati kai ya hali ya kwa jana wewe na nikio ako hete kamweke nige na ojibwe de tatu kata ya gai ni tono nende na adu kire ya kumudanya wa umode nende na kiho kia gai kiri akai ya kire tete ni wakwa na nikuenda kukiaria na nikata tuwelite nakio tuwele kumahari ya turi na nikuenda tuhuporie kiwo kia gai deine wa Samueli tuthie deine wa ifu ya Samueli ikuria biblia yaku ifu ya Samueli Samueli wa mbere mirongo itatu na tuhiria kamuhari kau wa ithatu Samueli wa mbere mirongo itatu na kwanjiriria kamuhari ga ithatu nikwenda tuthome turathoma ibuku ria Samueli wa mbere mirongo itatu na twanjiriria kamuhari kau ka ithatu kiugo kia Ngai kirauga atiriri na riria Daudi na andu ake magikinyire itura riu riao ri magikora ricinitwo na mwaki na ariu ao na airitu ao matahitwo hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake magĩkĩanĩrĩra makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ nao na a Daudi erĩ Ahimoamu ũrĩa mũjezereli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali mũkarimeli marĩ atahe Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno nĩgũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩmaciirĩire kũmũhũra na mahiga nĩũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩciamuĩte kĩeha mũno mũndũ o mũndũ nĩũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake no rĩrĩ Daudi nĩeyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake mwari wa mũgwanja nake Daudi agĩkĩra Abithalu mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wa Ahimeleku atĩrĩ ta ndehere ebodi haha nake Abiatheru agĩgĩtwara ebodi ĩyo hau harĩ Daudi nake Daudi agĩtuĩkia ũhoro he Jehova agĩkĩũria atĩrĩ ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ĩyo ya athigari na ihenya-rĩ ndamĩkinyĩra agĩgĩcokia atĩrĩ mĩrũmĩrĩre nĩũndũ ndũrĩ hingo ũtekũmĩkinyĩra na ndwaga gũcokithia gĩothe ĩtahe tondũ ũcio Daudi agĩgĩthiĩ we mwene na andũ arĩa 600 marĩ hamwe nake magĩkinya kũrĩa Feroni tũthiĩ mũhari wa ikũmi na inyanya na mũhari wa ikũmi na kenda Daudi agĩgĩcokithia kĩrĩa gĩothe gĩatahĩtwo nĩ Amaleki na akĩmaho na akĩhonokia atumia ake erĩ na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe magire kinya kana kĩnini kana kĩnene kana ariũ ao kana airĩtu ona kana indo iria ciatahĩtwo kana kĩndũ ona kĩ kĩrĩa gĩatahĩtwo mwathani arathime kiugo gĩake kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twathoma thĩinĩ wa mbuku yake
na nige konye Daudi na Daudi haha agwete bara ine mena boto yake ya bara na ni maumete kou mena uhotani munene no kiugo kia Ngai gia twira atiriri ati hindi iria Daudi auine magikora maundu ni magaruruku magikora ati itura riao ni riacinyitwo na mwaki na indo ciao igatahwo o hamwe na atumia ao airitu ao andu ake na riu kou gwatwo gwaikarite kuhana ukieha na bibilia irathie na mbere na gutwira atiriri hau twathoma thiini wa First Samuel that ate makinyitwo ni kieha othe magituika makiambiriria kugirika makirira na mugambo munene kinya gugikinya hindi makiaga hinya ungi wa kurira na hindi iria yakinyire hindi iyo andu aria mari na Daudi makiurwo ni hinya biu na mageciria uria mekuhura Daudi tondu indo ciao ni ciyitwo no kiugo kia Ngai kiuga atiriri ati nake Daudi akigia na hinya thiini wa Mwathani ni undu wa kwihoka Mwathani that David encouraged himself in the Lord ageciria ati na ni undu wa ngoro yake gukorwo ii na hinya akihota guthii kwi muthinjiri Ngai na akira muthinjiri Ngai ndanegera ebodi iyo na kiugo kia Ngai giatwira atiriri ati agituiria kirira kuri Jehova na akimuria atiriri ingirumirira mbitu iyo na ihenya ri ndahota kumakinyira ningi ndahota gucoka nake Ngai akimwarĩria na akimwĩra we thi maumaga makinyĩre nĩ tondũ nĩ ũgũcokerio nĩ ũkũhota kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩothe matahĩte na kiugo kĩa Ngai gĩathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ atĩ Daudi akĩoya mbũtũ nene ya andũ 600 na makĩambĩrĩria gũkinyĩra thũ ciake na marigĩrĩria-inĩ tuona atĩrĩrĩ atĩ nĩ mamakinyĩrire na kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ Daudi na mbũtũ yake makĩhota kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩothe gĩakuĩtwo o hamwe na andũ ao arĩa makuĩtwo o gwata atumia arĩa erĩ a Daudi arĩa matahĩtwo na ĩno nĩ ndeto tũngĩhota kwĩruta nayo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ ithuothe tũrĩ gũkũ Kenya o na arĩa me mabũrũri ma na nja nĩ tuonete maũndũ marĩa makoretwo matũkorete ta gũkũ gwitũ Kenya kuma mweri 13 wetatũ na tukerwo ni igũkũ Kenya na maũndũ mothe makĩhana ta magarũrũka na andũ makĩhana ta manyitwo nĩ kĩeha maũndũ marĩa ũrĩa maũndũ ũrĩa metwaraga magĩtiga gwetwara ũguo andũ amwe makĩbutwo mawĩra arĩa angĩ mawĩra mao makĩabektwo biacara ciothe biacara nyingĩ ikĩabektwo na andũ mahota gũkorwo nĩ makinyire hĩndĩ andũ aingĩ makĩnyitwo nĩ kĩeha akarigwo egwĩka atĩa na lesson no tũgĩe nyingĩ mũno thĩinĩ wa rũgano rũrũ twathoma na ũndũ ũmwe tũngĩthoma nĩ atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũkoragwo na season nyingĩ kwĩ hĩndĩ ya gũkena kwĩ hĩndĩ ya bũthi o na kwĩ hĩndĩ ya kĩrĩro kwĩ hĩndĩ ya kwaga o na kwĩ hĩndĩ ya kũgĩa na nĩ tũkuona atĩ Daudi nĩ maumĩte kũndũ kwĩna gĩkeno nĩ maumĩte mbara-inĩ mena gĩkeno mũno hĩndĩ ĩno maroka thĩinĩ wa itũũra rĩao tondũ magĩte makarũa mbara na makahotana koguo magĩte mena andũ ũcio no hĩndĩ ĩrĩa makinyire itũũra magĩkora nĩ mũgarũrũkĩte magĩkora indo iria marĩ nacio matirĩ nacio na makĩnyitwo nĩ kĩeha koguo thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ tũratũũra nĩ wega mũndũ hingo ciothe tũikaraga twĩharĩirie tũkĩmenyaga atĩ ũrĩa tũhana ũmũthĩ to nginya tũkorwo nĩguo tũkahana rũciũ maũndũ no magarũrũke tondũ gũkoragwo na season nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre na nĩkĩo mũndũ ũmwe aaririe akiuga tũhũkage for the best no tũkaprepare for the worst na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrerirwo nĩ kũgĩa na hinya kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ othe magĩtuĩka affected na makĩambĩrĩria kũrĩra na wona twamenya atĩ nĩ tũrĩ na season rĩ harĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga na tũtingĩgarũrũka kuma season ĩyo atĩ tũthiĩ season ĩyo ĩngĩ na twĩcirie atĩ maũndũ me mbere o ũrĩa marahanaga tondũ ũguo nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia nĩ tũkuona ndungata ĩno ya Daudi ndungata ĩno yetagwo Daudi who was after God's own heart na ndungata ĩno yetagwo Daudi rĩ atĩ ũrĩa ekire rĩ wa mbere ĩkĩrire hinya thĩinĩ
wa mwathani ni tondu ni amenyaga akorwo ni uhotani ndingiaga guo ri uriuma kuri Jehova akorwo kuri mawega ndiona ri mariuma kuri Jehova ya yakwa ni ndimona hindi ingi ri no ngai uri hotithia koguo ngai akiria Daudi akiria na uhoro wa kugia na wetikio thiini wa mwathani ati ngai no ahote kuhotanira ati ngai no ahote kumbenia ngai no ahote gutuma thie ino na nyumera ndä na uhotani koguo harä a tå å ndå mwe tå rathoma thä inä wa rwano rå rå nä atä nä twagä rä irwo gå ikara twä hokete mwathani hä ndä ä rä a maå ndå magarå rå ka tå tikae gwä tä kä ra ngoro citå cithä nä katä kä ra ngoro citå ciårwo nä hinya no tå gä a na å horo wa kå ririkana atä nä kå rä ngai matu-inä atä kå rä ngai å garå raga maå ndå atä nä kå rä ngai wa ihinda rä ngä atä kå rä ngai å ngä tå ma tå gä e na å hotani ona ihinda rä rä Daudi daigana korwo nä hinya the bible says ate hinya ni courage himself in the Lord na ndakinyithio ro hau kiugo kä a ngai gä athiä na mbere na kuga atä rä atä arä acio angä andå acio angä rä meciririe mageciria atä rä u nä kå banga nä mekå banga kå hå ra Daudi na mahika atä tondå atumia ao nä maiyätwo atä tondå indo ciao nä ikuirwo na nä å kuona atä makorwo matarä na ngai maga kwä hoka ngai mageciria makämekithia cicionie tarä njena nä tondå å horo wa kå hå ra må ndå å rä a å ngä na mahinga ndå ngä acokire problemu ä rä a marä nayo å horo wa gwä ka må ndå å rä a å ngä å ru ndå ngä atå mire magä e na atumia arä ao makuä two ndå ngä atå mire indo ciao icokio no Daudi nä arä na hitho nä amenyaga niä nä ndä na å hotani nä å ndå wa ngai niä ndigå thinä kana nä ngå rå gama wega nä tondå nä ndä na ngai å rä a ndehokete na kiugo kä a ngai gä athiä na mbere na kuga atä rä rä thutha wa Daudi kwä gä ra hinya rä akä korwo akä menya å ndå å atä rä u niä tondå maå ndå nä magarå rå ka nä kwaria na å rä a mwene hinya å rä a wä tagwo an all knowing God ngai å rä a å menyaga maå ndå mothe ngai wa ihinda rä ngä nä kwaria nake nä getha nduä ria kä rä ra harä we menye atä rä rä ndarå mä rä ra indo ici rä nä ngå ciä gwatera koguo agethie kwä må thä njeri ngai na agä coka akä hoya ngai na akä å ria ngai ciå ria akä må ria wona ndaumagwatera na ngai akä må cokeria koguo må ndå wa ngai nä ngwenda kuga atä rä rä hä ndä ä rä a tå cemania na maå ndå nä wega kå menyaga tå tanaga kutuhu who do you turn to step yaku ya mbere rä wambaga gwä ka atä nä wega gå thiaga kå mbere ya ngai å koria ngai atä rä rä nä mwathani tondå nä ndabutwo wä ra rä njagä rä irwo nä gwä ka atä rä u tä na twana na niä ndä na nyå mba ndä rarä ha na ciana nä irä tia cukuruici na nä irenda kå rä a nä ciacoka gå ci mwathani nä å kwenda njä kä atä nä wega kå gä akä rä ra harä ngai tondå kiugo kä a ngai kiugaga atä rä rä atä jesu isa wa ndabu kansura nä må heani kä rä ra wa kå gegania koguo tå ngä thiä kå rä ngai tå hoe kä rä ra kå rä ngai gå tirä hä ndä tå rä å rwo nä hinya gå tirä hä ndä tå rä å ra we will never be lost nä tondå ngai nä oä njä ra kiugo kä a ngai kiugaga atä rä rä jesu akiuga niä nä niä njä ra na nä niä å horo å rä a wa ma na nä niä muoyo koguo jesu nä njä ra na wona twa rå mä rä ra jesu gå tirä hä ndä tå rä å ra situation ici nä irä cenjia maå ndå nä magä garå rå ka no twahoya kä rä ra kå rä ngai gå tirä hä ndä tå rä thinä kanio nä maå ndå Daudi agä thiä kå rä ngai na akä hoya kä rä ra kå rä we atä kä ra ngai nä atumia akwerä nä mathiä tä indo ciakwa nä thiu mwathani ndamarå mä rä ra rä nä ngå hota koguo atä rä thiä maå ndå moka na maå ndå magarå rå ka wä ra wa thira biacara ya thiä thä nä hinda rä a gå thiä kå rä ngai ti hinda rä a kå pre mwananaga ti hinda rä a kå rå a thä inä wa meci ti hinda rä a gå tigana nä hinda rä a gå tuä ria mbere ra kå rä jehova tondå ngai nä amenyaga maå ndå mothe na ngai nä ahotaga maå ndå mothe na ngai nä harä irie gå tå teithia ona ihinda rä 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 a å rå nä å rä å ramenya atä mwaka å yå wa 2020 god did not mean it to get lost atä rä u tå riumaga atä mwaka wa 2020 nä worire aca tiå guo na gä kä ngai akahe breki nä getha nyambetire maå ndå marä a njekaga
ngwira tiri ni ngwataniro yakwa na ngai ikoragwe hana ni tondu angira njarenia tena ndingira iguine ni uria nena mihango Kwa
tigua mele ki una to wa he na muture wa kuwe jesu nige na muaperia mu lugendo na mwathani ne mukwera muthenya wa umuthi ati jesu ni aragwita jesu no hete kuhonokia ngoro yaku nige na mwathani atorane nawe nige na kai athiage kuhotanagira na athiage muteithania no gie na kirerigirero ati kuma ati ona muturire wa wa muro ore dio ki ugathi no nure wagire ibone gwikari no gwetikia na ngoro yaku na kanwa gaku paugure ni mutwa itwa atakuma muthenya wa umuthi nie ni taraga shaitan na mawira make mothe nie ni gukoromerera mwathani nie mwathani ni gutigana na wagaku wako na ukoko mwathani ni hareirie gukwamukira mwathani ni hareirie gukunyita mboko mwathani ni hareirie gukugarurira muturire mwathani ni hareirie gukuhumba nguoyo ngo benito na ni ne komo huro mwa ni ne hare ni mo gweka wega na muthenya wa umuthi no otwa itwa we ni otwa itwa we utira makanya do maugaga ati no kona ni wale jiwo gwa kwani no korona ni itura matia na gukuona no mwana ni yarago ita muthenya wa umuthi tondu ni akwende na ni arenda gukugarura na muturira waku nigetha mutwarana nake nigetha kuheyage kirira na gutaithia gutuikania ure no hotani wahota gukorwo rikiona ni uro ne tondu biacara ciaku ni ciathirire na riu ona ona nduramenya ukiika ati ona ni kiuka iguo kihehererwo ati no uikira mehia-ini ni getha ugie na uteithio no mwathani ari na tha nawe mwathani ni aragwita arakwira uka kuri nii uka nii ni ngukuhurukia nii ni ndiharairie gukuira mirigo nii ni ndiharairie tugie gwatanirwo nawe koguo ungituitua muthenya wa umuthi mwathani ni wa kuhonokia mwathani ni wa gutongoria mwathani ni wa gwika wega na ungikorwo uri hau na ni ukwenda kwamukira mwathani jesu ni kwenda uge uthutha waku mwathani jesu ni ndoka mbere yaku nie ni mwihia ni ndakuhoya unjohere mehia makwa ni ndamahera mothe na ni ndarega shaitani na mawira make mothe mwathani hoya uikira thiini wa ngoro yakwa wita mwathani na muhonokia ni ndaitua itua gukurumirira ni ndahoya mwathani weherie ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo unyandike ibuku-ini ria muoyo thiini wa ritwa ria jesu mwathani witu ni ndahonoka ungikorwo ni mwathani ni akuhonoketie na rimu uri kuri muhonoku na uria ugwika caria mundu wa ngai ona kana ni muhunjia kana mundu wi muhonoku umwire ni wahonoka na rimu wambiriria rugendo na ngai na ni wagia ngwatanirwo na ngai ngirikiriria ri kiugo kia ngai kiuga atiriri ati thutha wa Daudi guthie mena andu ake andu magana matandatu na nituona haha Daudi ambiriirie challenge ino na nguo ya andu magana matandatu na makiambiriria kurumirira thu na hahona na uria soni hari tu ati we to nginya ustruggle ni tondu we wiki ota gukorwo we mucii na ciana ciaku na ringi ona no uge nitukwambiriria na ciana ciaku nigetha tuhote kuhurana na challenge ino nitukorete ohata ukorwo wi mutumia ni ukwenda kunyitana na mutumia uria ungi nigetha uhurane na changamoto ino iku ohata gukorwo wi muthuri na no unyitane na mundu ungi wina meciria make mega ta macio maku na ningi muhurane na challenge iria ukoretwo nayo Daudi akioya andu magana matandatu na makirumirira thu ciao na hindi iria mathire magithie mahota ni tondu ni mathiite na ngai na kiugo kia ngai giakwira atiriri indo iria ciothe ciatahitwo igicoka mwena-ini wao makihota kuoya indo iria ciothe ciatahitwo ona